no riu gavana twekira matawa haha haria marathiriire matinaumira nigetha turikie kunina thina ucio nigukuhoya woka haha gavana andu a nigetha matige kunegenia metikire mwitikire gutuongerera matawa hau nigetha tuhure nduma kumira bara uguo tunyitithanie na kia Mwangi na haria mwena uria ungi wa kunyitithania na Kiganjo hau ni hega twina matawa mangi namo tugukorwo tugikira kuria Mutimumu itura riria ria Nginduri ni tugwikira matawa kuria Gathage ni tugwikira kuria Mucangara gutire handu tugutigirira ati ni twatiga gutari na matawa githio uguo tiguo murenda siasa kana wira tuthie turwe kuria kana thio twambe turute wira siasa githio itigoka githio mutirio gitombura na uria kurathie o mundu oka akauga kinyitie wira wake tondu mwacagurire andu igana ithue twoka turio wira witu tukinyitie ku basari githio mutionaga basari ona riu gavana ni njui na gutwira riria tukureherwo icio ingi gavana ni thengio ni tondu ni utwakiire ECD hau ni wega tuge tondu uguo niguo kuri andu aria meha Mutimumu kana mutire guku andu a Mutimumu kwina ECD thaka muno kuria kundu gutari kwagia ECD umuthi ukwina ECD ni makana tima haria Karebu twina ECD gavana ona nikuo twanjirie twina ECD kuria Kagera twina ECD kuria Nebu ni twakite kuria Gatitu na nituranjirie gwaka guku Thara iyo ari ECD ya mugwanja iria turaka guku gwitu na thiini wa finance ino iroka ni twirikirite ingi ithatu gavana no ni ndirakuhoya imwe tu hoye ona gutwika andu a Nebu guku matire guku ni hena proposal ndehete gwaku twethe mugunda haria Nebu haria hetagwo thoroughfare tondu challenges ni nyingi ciana icio ni cirathi handu haraihu muno ciana icio tuciakire ECD nigetha citige guthie haraihu gavana weka uguo thina uria ugiritie twake hau ni gukorwo gutire na mugunda wa thirikari na ni mukio ECD ndigiakagwo kwa mundu mucie kana ECD ni yakagwo kwa mundu mucie ithe to nginya kwa mugunda wa thirikari nigetha tutikanorio ciuria hau ni hega gavana undu ucio ungi ni ukuririkana ni twaritie nawe na ni uranjirire ni uguka ni ndireciria hine wiki ino iroka nigetha twike ground breaking ya thibitari iria itu ya Ng'enda andu aya ni mwini nduraga ndimwiragira uguo na ni wega ndangathe haha gavana hindi yo tuma Kiganjo ngiuka ni twaria na waziri tondu ndiramwirite gutiraru operate utuku ni anjira ni uma kuu na ni atigirira kuma umuthi ati ni arehe andu aria mekwanjia ku operate kuma umuthi utuku twetereire ground breaking hau ni hega twetereire ground breaking ya thibitari ya level 3 iria irako ina itanda 16 cia tumia cia thuri wodi ya ciana na mini theater na tumirige na twikire solar ku twina maundu mangi gavana na thibitari ya Mutati turikaniria ni ku renovate maundu mau ni njui ni tukumeka gavana hena daraca cigana ona iria cirangia guku daraca ya mbere ni iria twikirite twetereire ku launch na ni njui yetereire awarding ni rugo ranjirire ino ya kuringa haha Mucangara kunyitithania murimo wa kia Mwangi na murimo uria ungi wa Kagera na iho nigetha andu aria marathiururuka mena ngari makaringagira handu hariku twina daraca ingi tutaracaru tunini twina tuo ta ya haha murimo uyu wa Mboka gavana murimo wa Mboka wi haria no nigetha uthie haria wamba guthiururuka nginya na guku githe tiko guthiaga riu gavana ungitikira haria uria twaririe haria tukorwo na kadaraca kanini ga guringira hau nigetha ikaumira haria Karebu twina gataraca kangi ke haria haha hetagwo Gataiyo haha Nginduri nigetha twathondeka thibitari ya Ng'enda andu aya me murimo uyu wa Nginduri makahota guthiururuka makaumira hau matiga utinda magithia Ng'enda na mau nimo maendeleo maria turenda githe tiguo gataraca kau kangi ni kanini ka haria muhaka-ini witu na Juja haria thukuru uria urari kuhingura ECD thukuru wa Gitamayo hau gataraca kau nako ni koru muno ni twikirite thini wa proposals citu naho ni tukwenda tugathondeke gavana nigetha tutigirire ati aciana iria cirathomera Gitamayo wodi ya Murera ciirauma guku gwitu kia Mwangi hukuria Nebu ni ciahota guteithika githe hau ti hega gavana haria ngwenda nie kuria ni ati tondu twina anake itu aingi muno guku gavana tugerie guthondeka program taru mefuteti guku mabarabara tuongerere andu anake amandikwo mawira makonaga kindu no korwo mekuruta wira thikũ 3 wiki githe tiguo kana tiguo mwaruta wira thikũ 3 wiki tugatheria guku taru barere ya Mutimumu ni njuru muno tuthie kuria ningi murimo uria wa kuria ona kaburi gaitu twinako haria na kaburi kangi ke haha kia Mwangi tuburi tuu ni turu muno anake amangiheo wira twetereire gwetha kiundu gingi tungika nigetha mahote kuonaga kindu o muthenya nie gavana nie ndeikaraga ngenete na andu aya ni mari akenu nie ndi mukenu hau ni hega na thina kau kangi ka muico ngwiciria karatugia na andu aya na ni njui mubango ukiri naguo ni horo wa tubarabara ndirona Abuna haha Abuna ni murata wakwa uria geithania guo Abuna no haria Kagumo-ini ni murata wakwa muno uyu
Ndemuhete gitio muno tondu ni ta muciari wakwa uyu. Fiu ndemuhete gitio na nioi. Kae gabara kamugia muno ka haria hao hetagwo kagumo-ini na nitwakarimite hindi wahete itinga material nicio ciroka na tondu waziri haha gabara kau tukarore he gabara ke haha murimo ka Nginduri na kangi kaingira hetagwo ga guikuruka muto githe tiguo ketagwo gitoto kuria muto kuria Kigongo na kwina bara iku twina bara ya Kang'ang'ira gavana bara ta ithathatũ ũguo nocio cirangia guku no ni ndaihu ni cia kilomita kindu 6-7 gavana ũngĩthondekera hau guku gwitu kuhane ũũ ithuĩ githĩ tutigũkena thina wa bara wagira githĩ tutiakena nigetha arimi aria twinao airia a mikorofia tondu arimi ingi guku ni a mikorofia gavana makahota kuumiria indo ciao wega matari na thina githĩ hau ti hega. Gavana twina borehole haha Karebu twaku requestire no kinjira ni tugwikira solar na twikire stand na overhead tank. Gavana ne gukuririkania na gitio nigetha thina wa mai utuike wa guthirathira na dinariganirwo ni bara eno ya Kagio ni ndiramenya kwina andu a Kagio acio marabatara gabara kau na ni marabatara ki na matawa githĩ tiguo niguo maranjirire ithuĩ tutirenda maundu maingi tuona matawa tuone gabara na tuone basari ithuĩ tutire na thina githĩ tiguo muranjirire tondu tutihota guteithia o mundu kiumbe no tweka maundu mau ni maundu maria megukorwo magituteithia. Gavana wana wanjikira uguo tondu wi murata wakwa ni njui maundu makwa ni megukorwo mathiete wega he kaundu ndariganirwo andu aitu ciana cia ikuma haya ciana cia ikuma gavana ikuma ni kuria ng'enda niho turekanairie haria no gwi ciana ciakwa nyingi cithomagira kuria gavana he mugunda tugeragia kunegotiate haria matuhe gacira nigetha ciana iria ciroma muti mumu cikaringa ikuma githĩ tiguo motwaranirie gavana hau ona aria thirikari ire yari ho mbere nginya mweshimwa mutigaire Jose uria ari MP undu ucio no ageranagia naguo githĩ tiguo gavana handu hau tungigia njira iyo ithuĩ andu aya ni megukena na njira we kirorwo tugerie kurora haria andu a Nebu hau makiringa haria guthii Gathage hau naho hena handu tugeragia gwetha njira nigetha makaringa tondu hatire njira ya thirikari. Andu a Githima me haha ni ndamona githĩ tiguo andu a Githima ikoragwo muhaka-ini witu na ng'enda gavana andu acio nao mena gathina ga barabara ke hau ni marauga onako tugathondeke na tumahe matawa githĩ tiguo ni ndakinya riboti yanyu he undu ungi mutigairetie atumia akuru ni marandumite maranjira tumarehere kindu gigwitwo bataraitha guku na riu ni kuhanda marahanda githĩ tiguo ati gweta nona guku kiharo-ini matikinyaga riu tumarehere guku gukuhi githĩ tiguo ari akuru no ithuĩ angi ni tuhotaga guthii githĩ tiguo koguo acia akuru gavana tumarehere nigetha twike atia riu gavana agicoka ringi haha tondu ni agucoka ringi kurikia matawa maya ni aguturehera indo iria turehagira ni aguturehera tucui bataraitha githĩ tiguo na maundu maria mangi na gavana tondu ni kurikia turarikiriria guku na andu aya mokire gatene na tondu wi baba mwega na nie ndie mahota othe aya gavana ni njui uhote gubanga umaritarituhiria githĩ tiguo githĩ hau ti hega muritarituhirio nigetha muinuke muri akenu haya thengio muno riu na gitio kinene muno tuhorerete uguo tukaribishe gavana witu Kimani wa Matangi nigetha oke atwaririe na tumuthikiririe wega githĩ tiguo haya Asante. Ragari alitoka henia muriega ringi. Na Ngai ni mwega. No ndaigua ta mumite matura mothe. Tikahenia eika. Ura ndaigua smart akiaria, ndaigua ni agweta andu aguku tuli aingi. Twitane andu ake amwangi. Nitiguo. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ndiagikena ni kumuona. Niki umuthe murona kana mwena roho guo. Kahe handu mukugerete hihi ne kombisana
tukamisa no ria ndimumisaga ni mukamisi riu tukiona na gikeno gigatheruka dia gikeno na ni kuona na ni mukenete tucokerie mutungatiri ngatho nitumuhurire ruhi githe ndagituhuithia wega no na tuwina gikeno guo atutwarite mbere ya Ngai nitukuona kirathimo kana tiguo andu itu tucokerie mutungatiri witu ngatho nake Kongo Smart ne mukenagia ringi no iguo ria karamenya tumatura tuothe tumihunguro tuothe karacokera tumatura tuothe twakia Mwangi niona nikio njugaga ringi mundu atanamba guthurwo akamba akagwa meri kana tiguo tondu hindu niguo mundu ethaga muno ukamenya tukona tuo Kongo Smart twacemanagia nako kuria makanitha-ini tukohea kura gagathaitha andu gakaiga ati mane mukiu nie ndari kuo hindi ni wengi mukinyona oguo mukiamba mukinjira njoke kuria gwa cucu witu kana tugo mwekire riu ni ngirire mwakahe kura nako karakorwo nikambite kuhia wega na getayari na gakeruha kana tiguo nigitha gatiragitungata wega Smart gaka gaitu getagwo kanini kogi nikio mwigo akiari oguo Smart ni turitanagia nake wira ni aheaga uhoro wa guku kia Mwangi maundu mau mothe muraigua kigweta tucirite nake twigire tukwambiria na githomo guku kia Mwangi na ni njui na to kia Mwangi iki twigire Kiambu ngima twambe tuweherie thina wa githomo tondu muciari ona ungikorwo wina ki na mwana waku ni uramuona ura wiciarire nyumba ena mathina aingatitwo ni basari kana tugo andu aitu mwana ucio ona angitinda hu wina indo cigana atia ndungigia na gikeno ningi tugaga ni turenda guteithia ciana ici citu na Gikuyu oigire njuguma njaga yumaga ki nikio ndiraigire reke ituthondeke githomo na hau tukanyitana wega andu ni maroria gavana kai mibango ino yaku othe wambiriirie naki na waregire kwambiriria na mabarabara niki na ona ungikorwo wina barabara njega atia tugucithondeka hamwe no mwana mucii ndungikena kana tiguo tondu ucio urirara hau nikio ndiraigire twambe tuthondekere ciana macukuru andu akia Mwangi inyuĩ nĩ mũĩ macukuru maitũ mothe nĩ maigana ma primary na mũraheire wĩra gũtarĩ oro ũmwe mwake cukuru ici citũ nĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie mũtaratara wa Kiambu ng'ima gũthondeka macukuru ma ciana cia nursery gũkũ kia Mwangi nĩ mwerwo nĩ Smart atĩ harĩ mĩaka 2 kia Mwangi rĩu njakĩte na kũrĩkia primary schools ngaka 7 mathukuru maitũ ma ECD nĩ ũndũ mwega kaunti ya Kiambu ng'ima twĩna cukuru ũmwe wa primary ire cikoragwo gũkũ nĩ 524 ndĩmwĩre andũ a Kiambu a Mwangi mũkĩhe wĩra ta gavana gũtirĩ cukuru oro no ũmwe ta Kĩara ũrakĩtwo irathi cia ECD thaa ici mĩaka 2 tu na nĩ mũraririkana ndĩ gavana wa kana ndĩ gavana wa kaigana nĩ mwe acio angĩ atatũ marathanire mĩaka igana mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio niĩ nĩ hĩndĩ ndathi kũnina mĩaka igana 2 mathukuru mau mothe 524 gutirari mwake thaa ici mieri ino mwahe 18 ya wira riu njakite mathukuru 309 na ngarikia 309 na ngarikia thaa ici ni kandarathi ingi ndirandikithia cia mathukuru 100 ria 78 makurita rimwe tugikinyia mweri wa Januari tugakorwo tuhurite cukuru ciothe 524 aria aciari mundu wena mwana cukuru cituraka cia wa matangi ni muuyura ndirekire wa mbere ciana ciothe thiini wa kaunti ng'ima ndiroiga basari ndigucoka gukorwo ihinda ria guconorithia muciari wa Kiambu ni mwitene muretagwo macukuru ugathie thukuru muciari uroketa 10 cia rucini igikinyia thinacara na watinda kirathi ni wetereire basari wiriirwo ukaigwa kwanirirwo ati basari formu ni ciathira ona ndonona no wakua fomu yo kana tigwa andu itu uria wagwira wona fomu mundu araheagwo ciringi 2,500 kana 2,000 basari mutumia wa ciana 5 kana 6 nyumba imwe na othe ni aku gutire wene no othe wina mathina ma guthomithia unengerwo 2,500 kana 2,000 na wirwo gucoka ri ni mwaka uria turorete niguo goka gucaria basari ingi ugikinya muci ureyuria aya angĩ nĩ kuhenia nĩ kuneana kana nĩ othe kuima basari wake hewe imwe kana tu andũ itu ta gĩthikĩrĩria andũ akia Mwangi ndĩragarũra ndĩroiga rĩu basari tondu nĩ twĩtwe na ciana nyingĩ mĩciĩ basari ya kaunti ya Kiambu muciari wothe ona we gũkũ kia Mwangi
we mwandikire ni thirikari ya Kimani wa Matangi basari maita 5 mwaka umwe basari ya 5,500 oro mwana. Ogwo ne kuga ate muciari umwe wena ciana 5 ngurani ri mucii gwaku ri wena basari ya 25,000 mwaka umwe bora ukorwo ciana ciaku ni ciana 5 we wa ciana 3 oya basari 3 ogo wena 2 oya basari 2 tu hamwe uria wena 5 oya maita maigana 5 na ndiraheana basari iyo ndoigire mwana wothe gutire mwana wa besha inyihire 5,000 ngicoka ngiuga mwana wa single mother mwana wa single father uria we boarding mukonia Kongo Smart kana kamiti ya basari ucio agithie cukuru ndiranengera 10,000 tutegucira nigetha wona thie cukuru agathie guthoma turaigire mwana wa Goliai mwana wa Ndigũ tari ithe kana nyina ucio agiuka gucererio form kana form 1 kana form 2 kana form 3 mwana mwamuona agetia basari nengera Kongo Smart no mwire uyu ni wa Ndigwa kana wire kamiti ya basari ucio ndirahe kindu gitagwo scholarship thomithie kinya riria karikia university nigetha mwana ucio wona waiga no wateithia mwana ucio no amuteithia tucoke tuiguithanie twarikia guthondeka maundu mau mothe ma basari na basari ni mwe ni ndekitie kurehe mwende na form riu njeru cia basari ngamurehera kiumia giki kirukite nigetha Kongo Smart na kamiti maje kumwandikithia ni tundu mwega turacoka turarikanira ciana ni murona ndirathondekera cukuru mugima mau moigwa njakite mathukuru 309 tikirathi ndiraka irathi igiri nyitanite kimwe mwena uyu gitagwo PP1 iyo niyo katiba ya Kenya giki kingi gitagwo PP2 mwana uria werekeire guthie wanu wa vici ya mwalimu hau gatagati tena kanyumba kega gatheru angi marakona makaiga ati ni kawavici na ni kioro giatwana mwena uyu ni giatuhi mwena uyu ngiri giatuiretu gatagati ni kia mwalimu ngacoka ngathondeka micuha miega ya twana twitu iria tene ironekaga kuria mathukuru maria metagwo academy maitonga tu hamwe andu itu kana kau gagakena ma ni murora twana turia tuthaka twekira uniform njeru twaguku ke mwangi ni turekira wacemania na kana kau ungikoyo gukarekie Nairobi kuria muthaiga gekwirwo ni gaguku kana tigwo andu itu twana tukiri twega ngiuga mwana wakia mwangi wa guku kahenia waikanga wa mutumia uri magia mavuti wa mutumia aria mororagia marigo guka na meroni ucio macemania kuria thukuru cia wa Matangi na ciana cia itonga ciana ciothe ni kimwe kindu kimwe twamwe andu itu ngiuga mwana ndakana kinyirio mathina manyina kana ithe kirathi mwana akinya kirathi undu wa mbere thiko 4 agakora aigeirwo gikombe gio curu wa vitamin urehagwo wa Matangi akanyua ndakanorio kana kwao ni kurarire twamwe andu itu mwana wothe ngiuga ucio wa ikanga riu wona thie kuria ndakanorio kana ikanga riu ni riri ng'ombe gwake o muthenya wa Aramithi bagiti ya iria tuhamwe andu itu ciana cio ngiuga mwana wothe ndakanorio nyina uyu murimia wa mavuti kana ni ari nguku kana ndari thiko 4 o mwana itumbi ria gutherukio twana ni twagirite riu tutigitio kaundu kanini mweri wa kana ni mwigwa ni njakite mathukuru 309 riu ndirakaigana ria 78 ngoro ngirikiania na mathukuru Januari mweri wa kana ndiragaya mathukuru mau mothe zone 4 zone A zone B zone C zone D njoe cukuru umwe o zone ucio cukuru umwe ngaka swimming pool twana tugokaga gwikenia tuhamwe andu itu njoke mweri wa kana njoe o cukuru umwe zone ndimagurire bathi tuhamwe andu itu rinywe mure iguaga aikaria goko kahenia kana goka gakwira Friday hwaini rucio mamima turathie swimu tuhamwe andu itu inywe ni mwe swimu ni gwika atia mutio swimu ni gutubira tuhamwe wero karathie swimu ugakanengera rucini kamuhuko karia gagucuria ha thutha na hau gagiikia kanyamu karia gekiragwo andu magiswima ithe tiguo na inywe mutiganoke inywe kwanza ciari tondu ni inywe mutue swimu kana tiguo kana mwe swimu tona ni tuo tukubundithia riu tuswimage twetwi tukirikanira andu itu akia Mwangi andu akahenia wira wa githomo ni murona tarathie wega ni urathie wega tucoke riu tukinyukie kinya riu ringi turikane ni horo witu wa mathibitari na Kongo Smart ni amwira uria turarikanire
Oyo thukuru, oyo thibitarĩ wa Ng'enda.